Ukiwa mwena wa cemetery tondu niho tukumite na haha tukiri na shirika maigano na a kanitha wake no twende matuhe mawoni mao matwire expectations ciao. Ithuĩ tũ respect mwĩrĩ tukorwo tũkĩũthika thaa ici tũrabangĩte program nĩ thaa 2 na thaa ici rĩ nĩ thaa 7 koguo tũtirĩ akenu. Rĩrĩa ũkũigua atĩ family hihi matirĩ yani rĩrĩa ũkũigua atĩ mũkwĩhokete kũthika pastor wanyu ũmũthĩ na rĩu thaa ici nĩ thaa 7 na bado mũtirĩ mũragĩa na mwerekera rĩ kaũndũ kau karatũma ũfeel atĩ wĩta mũcirika wa kanitha wake? Ndĩraigua wega na ngoragwo na kĩeha mũno nĩ ũndũ wa ciana tondũ ciana ici rĩ nĩ ciraigua ũru mũno mamu eha ũguo thĩiniĩ na maũndũ bado matirĩ marathiĩ wega. Wow, asanti sana. Na wewe kwenda kuga atĩa? Rĩu o ta ũrĩa ũrakĩona mwĩroreri ũngĩrorera gũkũ nĩ ũrona no kĩgayagayo gĩkuo andũ me in a very deep tension matekũmenya kĩrĩa hihi gĩgũkorwo gĩgĩthiĩ na mbere kana mwerekera ũrĩa family mekũheana thutha ndagĩka 30 ũko wĩ positive kana negative. No ũtũhe mawoni maku hihi? Niĩ ũrĩa ingiuga nĩ atĩ taikari a Naikuru tũtirĩ akenu nĩ tondũ tũtũrĩte twetereire mũno mathiko maya na tũrerwo mũthenya no ũmũthĩ. Koguo ithuothe tũgweteire tũgũthiĩ kumagaria wa mam our bishop mũtumia tũrahete gĩtĩo mũno na ningĩ ona ciana ciake ti ngenu tondũ nĩ irona mbica ĩno ti njega ona hanini tondũ oko he mũndũ ũkwĩrĩirwo mũno nĩ ciana ciake na twĩna cio gũkũ thĩinĩ wa mocarĩ. Koguo tũngĩenda kĩhoto gĩa ciana ici tũmenye wega kana nyina nĩ egũthikwo kana ndarathikwo na kũrĩa egũthikwo nĩkĩ tondũ gũkũ nĩkuo nyina oĩkaine na nokuo ciana ciake irĩ. Ũguo no gwĩngiuga. Niĩ njĩtagwo Ann Maina ngoretwo ngĩcugurika maũndũ ma ciana ici na gũkorwo ndĩ thĩinĩ wa committee kuma rĩrĩa bishop ahurũkire na bishop nĩ mũrata wakwa gwa kahinda ka mĩaka 20. Ciana cia bishop mwana wa mbere ena mĩaka 24 na mwana wa kerĩ ena mĩaka 19 na mena right ya gũthika mami wao no tondũ ciana icio cireretwo nĩ bishop kũheana gĩtĩo cina power nginya ya kũruta mwĩrĩ gũtirĩ mũndũ ngirĩtie marute mwĩrĩ no nĩ marenda kũhe aciari a mami wao gĩtĩo that is shushu wao na guka wao na tata wao arĩ mũirĩtu ũrĩa wakoretwo agĩcugurika na cira wa bishop no maũndũ ũrĩa marathiĩ matirathiĩ wega na rĩu nĩ tũrona nĩ marenda kũhinyĩrĩria ciana cia bishop na niĩ heane ũndũ itaretigĩra ira ndirarĩ mocarĩ Nairobi na ndĩ mocarĩ Nairobi niĩ ũndũ ndĩronire na ndĩramaka na twetereire kũruta mwĩrĩ kuma tũrathire kũu thaa 6 tũraumaga kũu thaa 8 cia ũtukũ o ngucanio cia family makĩrega kũnengera ciana ici mwĩrĩ wa mamu wao tondũ rĩrĩa mamu wao ahurũkire sister yake nĩwe wathire akĩigithia mwĩrĩ koguo nĩ ũrarĩ na kĩbandĩ kĩa mami wao na nĩ mararegaga na kĩbandĩ koguo kũragĩire na cira mabishop marenyihia marathiĩ nginya Kayole marathiĩ maramathaitha rĩ Ngai aragĩteithia marakĩgwa thĩ magwa thĩ maroka gũtũrutĩra mwĩrĩ ũtukũ wa biũ ũtukũ mũru biũ tukiuma ũndũ ũrĩa ndĩronire nĩ itarĩ ndona kuma rĩrĩa ndaciarirwo tukiuma na mwĩrĩ tukiuma ha gate-inĩ rĩ tũrarigicĩirio nĩ imwana nyingĩ mũno na maretia mwana wa bishop kĩbandĩ na arerwo aigĩrĩre kĩbandĩ igĩrĩra kĩbandĩ haha na araigĩrĩra kĩbandĩ tondũ maica maitũ mararĩ hatari-inĩ tũtiramenyaga nĩkĩ tũbangĩirwo na irarĩ imwana nyingĩ mũno na ndiretigĩra kumania na thaa ici maica makwa ingĩona thĩna kana ciana cia bishop cione thĩna sister wa bishop rĩu ũrĩa ũkoretwo akĩrũĩrĩra kĩhoto kĩa mwarĩ wa nyina na family yake na group ĩyo ararehete mĩkora nĩo mangĩũrio niĩ ngĩona thĩna kana mũndũ wothe wa committee angĩona thĩna kana ciana cia bishop cingĩona thĩna ũrĩa ũngĩũrio nĩ acio mangĩũrio. Na tondũ nĩ wakorwo ũgĩtũtarĩria ũgatwĩra ũrarĩ committee-inĩ ngucanio ici rĩ cirambĩrĩirie mũthenya wa ira kana ciambĩrĩirie mbere ĩyo? Ngucanio ici rĩ reke tuge mwana wa bishop nĩ areretwo wega mũno cierĩ Sami na Maina na ndakwĩra nĩ ciana nene ũmwe na mĩaka 24 ũngĩ mĩaka 19 nĩ ũndũ wa kũrerwo nĩ bishop na njĩra njega na ũngai-inĩ na ũthingu rĩ matirahotaga kwenda gũcokeria acũcũ wao kana kũmanĩka no nĩ makoretwo makiuga atĩrĩrĩ tondũ postmortem nĩ yarĩka rĩ reke rĩu tũnengerwo mwĩrĩ ũke Naikuru tondũ mami araikaraga Naikuru na oaine na andũ a Naikuru mũno nĩgetha aheo gĩtĩo kĩa mũico makarega na kĩbandĩ makoretwo kĩrĩa gĩkoretwo gĩkĩgucanĩrio gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ nĩ kĩbandĩ rĩu no twende thirikari ĩingĩrĩre ũndũ ũyũ tumenye atĩrĩrĩ kĩbandĩ rĩ nĩkĩ
niki kinakio ni thina uriku wina kibande niki kirarehe thina na kibande na niki mararegera kibande tondu mwana ni araneirwo kibande mochari na aracoka aratunywo na turacoka kwirwo ni twihirie ni tungithire to the nearest police station tuthitange no ni undu wa guera maisha maitu marari hatikaini ri turetigira koguo tutinahota gwika tu thengio muno makiria kiria ngienda kuga toria twarikia kwaririo ni chairman wa gikaro gitagwo MCJJ kana Daniel na no nyende kwira andu itu tuthira mbere no kiririria kwa ndagika itari nyingi na kungituika ni kwaremeka gutire giturika no kuinuka to tutigitura guku na ndi wega twitikagira maundu mamwe tugacira wega na tukamenya kwina family ndure kana kwi ciana ikuo irabatara kihoto giacio kionekana tukiriririo hanini kwa korwo ni gukorwo gwitiari maundu mothe makinyite turekererio mwiri ni tuguthi guthika na kwaremeka no kuinuka tukuinuka tutigira family mwena ucio ngi tweterere uria guguikara thutha-ini na tore mwari ucio waria auga no wega maundu macio marorwo wega to ciana ni cia mucii na family ni ya mucii na andu makoragwo makimenya mundu ti uria mamwe muigana wake to ni wanyu mundu ena impact nene na nja ena arata ingi andu ingi barugamitie biashara ciao kaburi kuyurite kirindi kiingi ona kuyurite andu ingi twina bishop Reverend na tungatiri ingi makoretwo marugamite na maundu maya koguo no gitio kinini tu ya gwitikira kurugama na andu acio Ngai twaro mateithia muno makiria ni ngatho ni kire ingiuga no kuhoya ingihoya kihoto gia ciana icio cionekane tumepitia uchungu for the past 2 weeks. Mimi naomba tu haki yao watoto itendeke kwa sababu wako na haki ya kuzika mama yao. Kwa marĩtwa nĩ Jackson Njau kĩrĩa ingĩhoya ka pastor witũ nĩ egũthika gũkũ Naikuru kana arĩtwarwo nakũ nĩ ingĩhoya andũ arĩa othe megũkĩte rĩ metĩkĩrio mathiu mwĩrĩ macio mangĩ mokae thutha na haha hena thĩna mũno ũrĩa wonekaga mũndũ arĩkia gũkua mũthuri angĩkua nĩ kuoneka thĩna mũnene muthuri akagucanĩrio mutumia otaguo so thirikari yagerie kuruta watho uria urugamĩrĩire mutumia angĩkua uria mekurugamĩrĩra muthuri watho kurugamĩrĩra muthuri uria watigwo na ciana nacio ciana cigakorwo cina mutaratara kufuata sheria icio nigetha tando uhoro wa kugucanĩria mwĩrĩ rĩ ũkaga nĩ ũndũ wa ũgai wa indo na rĩu haha niho hataumbũragwo wega nĩ nyonete mwanake ũkuĩte agakua akarutagwo mocarĩ rita rĩa mbere agacokio rĩa kerĩ agacokio rĩa gatatũ no nĩ ũndũ wa ũgai wa indo tondũ nyina nĩ arenda kũmũthika na haha ena mũtumia ndagĩka ya mũico nĩ nyina wa mũthikire kwoguo rĩ kũronania wazi watho nĩ wagĩrĩire kũthondekwo mũtumia wĩna ciana agakorwo akua agakorwo agĩthikwo nĩ ciana ciake watho ũkũrũma nĩgetha ciana ici rĩ tondũ nĩ ciaciarirwo rĩ we ũratua nĩ waciarire mwana kwoguo aciari a thikũ ici na hau kabere kũrĩ aciari several mathondekete gũciara nĩ biacara nĩ tũnine gwĩkĩra watho mũrũmu kũrũgamĩrĩra ciana kana kũrũgamĩrĩra family riu mwiroreri uguo niguo maundu magikoretwo makihana guku mwena wa Naikuru na riu tutikio uria gugugithii guku ni PNN Funeral Home kuria mwiri wa Pastor Elizabeth ukoretwo hurukite na kuria tugukite tukihoka ati ni tugukorwo tugithii kumagaria mwiri ucio mwena wa Nakuru Cemetery na riu tutikio ni atia no gugieterera ni